Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndirehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Anne Mwathi kana Mama Jeff nĩ aingĩra nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria na atũmĩra andũ ndũmĩrĩri cia kũmacokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa makoretwo makĩmũnyitĩrĩra ihinda rĩrĩ iritũ. Aretha kĩhoto kĩa mwana wake Jeff Mwathi ũrĩa wakuire na njĩra ya kĩriga. Before I share more details about that na video ĩyo agĩkorwo akĩarĩria andũ on social media, nyina wa Jeff, some family members na mawakiri ake nĩ makorwo makĩnyitanĩra nake Kiambu Road kũrĩa DCI offices magĩthiĩ na mbere na gwetha kĩhoto kĩa Jeff Mwathi. Thutha wa icera rĩu rĩa Mama Jeff kũrĩa kwa DCI offices, DCI nĩ gũkorwo ĩkĩaria na andĩki a mohoro wona gwakinya thaa 10 cia mũthenya wa ũmũthĩ. Back to Mama Jeff nĩ akorwo akiuga nĩ aracokia ngatho cia mwanya mũno kũrĩ arĩa othe makoretwo makĩmũtũmĩra ndũmĩrĩri cia kũmũmĩrĩria, makĩmũnyitĩrĩra ihinda rĩrĩ iritũ na nginyagia kũmũhoera na thiĩ na mbere na gũikia ihoya, akĩmera matikanoge na mathiĩ na mbere na gũtũma support nĩ nginyagia kĩhoto kĩa Jeff kĩonekane. Nĩ share some moments cia mwanake wake Jeff rĩrĩa agĩthikagĩrĩria nyĩmbo cia mama wao Samido, agĩthaka nginyagia ngita na akorwo akĩandĩka akiuga, son, your smile will remain in our heart forever. Thikĩrĩria what Mama Jeff has shared on her social media pages.